Ni ukugandi wagadio no koguo na gagitinio no uraigua mathina ni maku na nyama ni yaku no nyau ni ya nei nyau ni eguna tajira atiriri riu nduyaga kora kiko githierugama nyama ni yathie nyau ni eguna tajira atiriri ukirua ri waruithio na kahiu waruithio na bangai waruithio na ithanwa kana waruithio na kanyui. Ni ndakugeithia muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na ni ndacokereria oro ringi na ndina mugeni o uria ndakureheire Evangelist Shiko na ino niyo part 2 ya rwano rwake atutaririe uria atwarirwo guthie kurua na tutanambiriria ri no nyende witikire ku like go share na go subscribe ni wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na ndina channel ingi ireita Eunice Ngogoyo Extra na ungitikira gwika uguo Ngai no akurathime. Riu ni twenda tuigue rugendo rwa Evangelist Shiko atwarwo kuguthi kugimara after gutwarwo ri ni maundu mariku macokire kwiyumiria thutha mutheri. So ino niyo part 2 ya rugano rwake ikara uruthikiririe nginya turikiririe. Evangelist Shiko kwana atia kwega muno mwathani agocwo amen uri okuo wega ndiri kuo wega ndiona Ngai ni akumenyereire na wi muthaka ndikire mwega no ndikire mundu ndi mundu mundu urenda mundu ndimenyaga itua tondu uri o munini ti munini nduri mukuru okay uri o munini Ngai akire mwihokeku na mwagiriru. Riu ri twatigirire rugano rwaku twarutigire ino ni part 2 ya rugano rwaku twatigirire hu haha ni watwarwo handu na handu haha watwarwo ri watwarwo guthie kugimara riu hau niho turenda twambiririe part 2 ya rugano rwaku ni wagitwarwo ta twire gwathiria ate watwarwo. Okay mwiroreri ni ndakena ni undu wa gucoka haha hindi ingi ni tondu ni wega kunyitanaga na andu mukaria na mugateithania umwe kwa uri ungi. Muthenya wa muthi no nyende kwanjia na kiugo tondu kiugo giki nikio turiaga ni kiega muno ni kingenagia ni amu kiugo giki ni irio na tuguthoma thiini wa Matthew 4 Matthew 5 kamuhari ga 10 na nguthoma na githungu kauga atiriri happy are those who are persecuted because they do what God requires. The kingdom of heaven belongs to them. Mwathani agocwo. Amen. Kiu ni kiugo kiega muno. Ati gukena ni andu aria mahinyagiririo. Gukena ni andu aria mekagwo maundu macio moru. Gukena ni andu aria monagwo matari hakiri. Gukena ni andu aria monagwo matari agiriru. Ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Mwathani agocwo. Amen. Mahinda maya ni mahinda maritu muno na ni mahinda andu marabatara kuigua muno kiroho. Ni amu ni mahinda maria twerirwo ni ma mwisho, mahinda maria ugakoraga andu marokanirira, ugakora micii ihana guthinikana, micii ikariga ni micii. Ugakoragwo wi handu wina muthuri, wina ciana no ciothe igatuika magerio. No gikeno ni haha ati wamenya muthenya wa umuthi ati gukena ni mundu ucio witikagira kugerera maruo macio ni amu ruo-ini ruu niguo Ngai akiaga ati egocithagia na ningi through a test ni gutuma testimony tiga ni test iyo ndagereirio ndingiri na testimony no na nikio ndirahe mutumia tawe ngahe mutumia tani ungi ngahe mutumia ungi hau mutumia wina thina ndakana tuike ni ekwaga Jesu Jesu ya watuteithirie akiamba muti-ini age Jesu one eguthie kurua ati nigetha atuike wa guteithika ni gukorwo Wanjiku ona thie kurua ndari kihiko arugamirie ni tondu twiga haha atiriri ari o macaria-ini Ngai angikona ni kwagiriire ndungirega mundu Ngai angikona ni kwagiriire ndeherwo mundu ti Samido mundu utari na mutwe mwega kama Ngai akahe tu ndio yakahe Yohana atia no kwi handu hakinya ukauga kaba uikare ta Paulo Paulo aigire atiriri kiundu giki ri ti kiundu kinini kana kihuthu niguo giki gitagwo kihiko tucoke rugano-ini
Wanjiku nĩerwo kaũndũ nerwo rĩu we no mũhaka ũthiĩ thirĩ wa cũcũ na thirĩ wa cũcũ tugire nĩ kũrua na twatwarwo karũgendo twerwo atĩrĩrĩ nĩgetha wĩtĩkĩrĩke mũciĩ-inĩ fulani cũcũ waku he maũndũ aroria mũndũ ũyũ arehwo gũkũ nĩ kĩrĩgũ ndiĩ kana andũ nĩmoĩ kĩrĩgũ nĩ gĩtũ nĩ andũ tamatarĩrie no akorwo matoĩ kwĩ andũ matoĩ nona rũgendo twaragia kwĩ andũ matuire o maragia gĩthweri twana twaku waragĩria gĩthweri waragĩria gĩthũngũ nĩ mwareheirwo thũngũ mũkĩmenya nĩ mwakinya rĩu nginya mwana kiugo angĩigua kiugo no arigwo nĩ kũrumwo arumwo kana nĩ atĩa kuga mũndũ kana kuga kĩrĩgũ kana karĩgũ nĩ kairĩtu kanini kĩrĩgũ nĩ mũtumia mũgima gĩkũyũ-inĩ ũtakinyĩte kũgimara koguo mũndũ ũngĩigua gĩgwĩta ũguo nĩ akũruma tondũ nĩ kĩũndũ nĩ ta kwĩrwo wĩ mũndũ mũraihu no ndũrĩ mũgima rĩu koguo rĩ nĩ ndakĩrĩtwo ũguo gũkũ kũhana bamĩrĩ ĩno gũkũ gũtikaraga andũ ta acio mataruĩte na ngĩmeria rĩu hĩndĩ ĩno ndacoka ndagweterwo rĩ he ũndũ wa ring in my mind ndarikana na nĩ nderĩtwo ngĩcoka ngĩrega na nĩ ndaiguĩte nginya irĩtua gũkũ rĩ kũhana o nĩo moĩ tondũ niĩ nĩ ndeto ndaiguire rĩu niĩ rĩ ngĩgĩtũmwo kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai ndatũmwo rĩ ngĩrwo kũu nĩkuo batiĩ gũthiĩ na nĩkuo batiĩ kũrĩkĩrio rũgano rwaku nĩgetha maũndũ maya mothe makũgiaga ndigane namo nĩ wega nĩ ndagĩthire ngĩũkĩra o ta mũtumia ngĩthamba na mũndũ wĩna mũtwe mwega ngĩoya nduthi ngĩhaica ngari na manamo ngĩanyonire ndathiĩ kũrua na ngĩgĩthiĩ niĩ ndĩgĩkora kũrĩa ndagĩkorire ngĩkora nĩ ndawerũkamwo nĩ ndaingĩra kũndũ thiĩ ũtahũrĩte thimũ no mũhaka ũhũre thimũ tondũ nĩwona ũndũ ũyũ mareka ti ũndũ mwĩtĩkĩrie nĩ thirikari koguo nĩ ũndũ wĩ nduma-inĩ na maũndũ mothe me nduma-inĩ mekagĩrwo tũcocoro-inĩ handũ hataramenyeka wega no rĩu kũu gwakĩrĩ mũciĩ kwa mũtumia ũcio ngwĩciria tondũ ndiakĩmũĩ niĩ nĩ namba ndaheo so niĩ ndĩgĩthiĩ ngĩgĩkora mũtumia ũcio ndakorire ona ũmũthĩ ndingĩkwĩra ahanaga atĩa no nĩ ndĩrona nĩ mũtumia na ngĩgĩthiĩ ngĩkĩrwo gũkũ mawatho na mĩkana nĩ maya mawatho maya rĩ nĩ wona warua ũgũkorwo wĩna padi ũgĩkĩre padi ũgacoka ndũkwĩhura mathugumo acio rĩ nĩ ndawa so wona wagĩthiĩ wakĩrengwo rĩ ũgathiĩ ũgeka atĩa ũgagĩkĩra padi nĩ ũndũ wa thakame gũkiura kanyama gakwa rĩ nĩ manduraga mũno tondũ nĩ makinywo nako kanyama nĩ karutwo kanyama gatangĩigania nyau na nĩ gathiĩ no ndĩrona ta ndonire manyau kũu manoru mũno ndiĩ kana nĩmo maikagĩrio ndiamenyire niĩ atĩ tamba ũnjĩre atĩrĩ kanyama gaka warutwo rĩ mũtumia maita maingĩ tondũ maũndũ maya makĩrĩ kuo rĩ akĩrua rĩ nĩ arĩ kanyamũ karĩa gatinagio nĩko gũtinio ona gĩtũmi kĩa ndeto ici tũraheana haha rĩ nĩ tondũ tiko gatinirio tondũ magũtinia kanyama kanini mũno ka mwĩrĩ waku wĩ mũtumia ndũgũkĩrigwo ũgakĩrengwo gagacoka ona ndiramenya kũrĩa gegũteo ũhoro ũgathira koguo ti irua rĩrĩa rĩa gĩkũyũ kana irua rĩrĩa atumia kana like culture icio ingĩ maruithagia rĩ I don't think ũguo nĩguo gwĩkagwo
koguo ti irua riria tui koguo riu one nikio kiratuma twari ndeto ici nigetha mundu ureka uguo ri one amenye tiguo kwagiriire gwikwo tondu undu ureka uria utagiriire ri basi tiguo mwagiriru basi ti undu mwitikiriku riu koguo uguo niguo gwagithire gicoka ngikirwo uria mundu eguki ni uthie wihiuhirie mwana witu no kwihiuhiria tondu no thina wa gutwara na no mathina maku wethi kwireherera so I went nikafanya hivyo na guko watwara kugimara kurua ri ni tuwe kurua tondu ni kurua ni watwara kurua ni wakora kwina andu angi kwina andu mari hau thibitari ni gugikoragwo arwaru we ona mathio kurua ni kuu ni gwa kurua na ni kuri undu ungi wikagirwo guka na gwa kurua ni ndonire tari o uguo ndonire tari o uguo tondu ni ndathire kanyumba kau gicoka riu ngigitwara haria tugukiruira mundu ekuruira ndwagitiga yangi haha ugagithie we warikirio ri to ukihura weru wagithie kwiyo uragadio nu koguo na gagitinio no uraigua we mathina ni maku na nyama ni yaku no nyau ni ya nei nyau ni eguna tajira atiriri riu nduyaga kora kiiko gitiirugama nyama ni yathie nyau ni eguna tajira atiriri ukirua ri waruithio na kahiu waruithio na bangai waruithio na ithanwa kana waruithio na kanyui riu ri ni kuringana na uria ndirikanaga ri ndonire nona ka surgical blade nitako ndonire na surgical blade 1 yakirutirwo karatathi-ini ndiui kana ni yakihuthirite na mundu ungi one health wise it's not good tondu andu acio one ti andu etikiriku gwika uguo mareka and that is why we are here na nikio nyendaga kwaria uhoro uyu andu umenywo tondu waga kumenywo ri iyo one ni mirimu ira transmitwo tondu waya gukorwo mundu uria uma hau aima na murimu wa gutransmit through blood waya gwikora no wekora mirimu-ini because of thina ni kindu kiuru muno na thina waigua mundu ena thina nikio like me I normally say with myself ti kwagira ona kana gukorwo ndi mwega muno no ni njugaga atiriri ni kaba ingikorwo ngiteithia mundu umwe gukira njikare uguo iteguteithia mundu kana njikare handu njaririre mundu tondu wikoraga riri when you have problems one your friends magakweherera when you have problems andu aria ungitaniwo akuri magakweherera taru kihinda kiu ndari na thina ri ndekorire one nginya family yakwa ni manjeherera mundu ni aratua no wanyu no mundu ucio ndari hamwe nawe tondu kungikorwo nie ndi wako nari kana kungikorwo ndi wanyu ri hena maundu bati kurugama na nie ndiria ndiragerera tondu ti kwenda nyendete uti mundu wa prayaga thina tikiria ti wira koguo thina ri na nikio thina wiragwo nduri miri so hindi ria mundu ateseka ri ni ubati gwakoragwo somebody standing with that someone tondu we are in this world nigetha tuteithanie na hau niho mistake tuhitagia ukoraga taru ringi ono kone ahunjia ni njaragia oro ahunjia to ndi umwe ugakora kwina mushirika gwaku mundu ucio aragerera mathina no weri watu akwenda ngari ri uramera marugame haria machange no mushirika uyu aturaga hau haku akwira tutire gia kuria ukamwira Ngai ni eguka arega gukira ngari-ini niki riu na hau haka miss the point na andu one hindi ria weka uguo wita muhunjia ri you are discouraging people from going to God or learning to God when they have problems. Agikorwo we niwe
murugamiriri wa Ngai thiini wa guku thiri ucoke wendaka gukuhe mathina wanjira ati njeterere Ngai ri Ngai ni ngwira ciana ndire ciana hau ati ndimwire Ngai ni eguka na gutiri gia kuria. So the spiritual people in Kenya wanafaa wajue ni mabati gucenjia muonere wao wa maundu, tondu if I had spiritual people who were strong enough na they could see mathina maria ndiragera ri they could have come and embraced me na mahe kiria ndirabatara nigetha that gap yageire nigetha thie kundu kuu ri yage. But I did not get those people. But hindi iria watu akwaria ndeto ici ri one ni uhuragwo muno tondu kwi mundu uta expectaga ati no ukire ringi warie because they expected my downfall and my downfall. But it is so unfortunate because he undu ungenagia thiini wa miario na ungikona ndege itari iguru ithi ndege ici tuona iguru ithi igetha athia gukua kana mirigo ya gukua kana ithi service na service hindi iria wekwo ri hindi iria nie weciria ni ndagwa ati ndithi nduranyona riu ni gukua ndakua ri hindi iyo niguo Ngai arathondeka. Koguo these are message to those people who think ati mundu hindi iria mwamuikania ni kuwagwa agathira. Kwi Ngai ukoragwo na mundu ucio hindi iria ethi akamold nigetha muthenya wo muthi woneke tondu kodi ikarire thi Ngai akoro hamwe nani ri umuthi ndunginyona. I could have died because that was too much for me to hold. Ukiona mutumia urathi kwaura nguo uguo ni imagine mutumia tawe uguo uthi waure imwe igiri ithatu ni uyu ni cigana wina cio uyu ngitwira urute uthi wianike uguo ta kindu gikwendio githurai ta macungo ni undu wa thina ubati kuhe mutumia ucio gitio niguo na ndukana muikirie ihiga tondu nama ni gwetha ethete kiria kingi angietha akiona tu no yo solution ya tukauga atiriri Ngai ni agerageria mundu maundu-ini mangi na taru gwa angereirie nigetha ngie na ugi ucio nigetha he andu na hewe no ri ungi nigetha agie na ugi ucio nigetha athie na mbere na muturire wake. Koguo tikuga ati taru uguo ndathire ngirua na kihiko gikira kurugama ndiguthi na mbere na ningwenda kuhimiza uhoro wa ahunjia tondu ndi umwe na ni akoragwo he horu muno gutuika ati nie ndi muhunjia ndirarugamia andu haria ngamera ni ndirenda ngari ahunjia kama kawaida tugabanga harambe nie nigetha ngurihwo ngari na mushirika wakwa tani ndoka ndauga mathina maria ndiraria ona gia kuria ndiri no muhunjia ekunjira Ngai tumweterere no hindi iria abatara ngari kana abatara kugura kia kana ki oigua nginya muhunjia ni arekirwo ngari maguta no ni mbia tukuruta ithui. Eke njuge ahunjia ni turate ng'ondu cia Ngai tugacingata cigathie kundu matagũbatie guthie tondu tani ko ni ndaonete mundu ukunyita uria ndiciragia ndingiathiete kundu ta kuu ni tondu hatingiari that loophole ya gutuma nie thie kuu ndathire. Ukoraga mundu ta ucio riu ni ndoka wanjira Ngai tumweterere ati ni ekwaria no we ukigura ngari ndureterera Ngai arie ni kihunjio kia muthemba uriku gigi turahunjia gitiraingirana. Koguo ni wega ahunjia tugie na ugi wa kumenya watumirwo ni undu wa ng'ondu iyo ina thina na ng'ondu iyo ina thina itumitwo kuri we ni Ngai nigetha umiteithie na I don't understand
kiria kingituma muhunjia regae kuhia cirika ake nginya gia kuria tondu kiugo kia Ngai kingenagia na nikio ngwirie giki ni irio waria giki he mathina na ugeragira andu makarigwo mundu ucio ageraga macio atia tondu hindi ria wathoma kiugo kia Ngai ni ugiana ugi na ujasiri ungi riu ngauga atiriri muhunjia ni akuonaga we ni wagia mathina muno akona tondu ndurahota kuruta gicunje gia 10 ri kana ndurahota gwika tumaundu tunini uguo kanitha-ini urekaga ri agaguthinikania agacoka akainvolve acirika ehe uria ni mwihia tani ni ndagereire macio ati ni ndathie kuu ni ndarua ni ndanika no ndamukwo ni andu a kanitha kuria ni ingiatengerire njurire ningi ni matuika mukwa kwa manjira atiriri we ni urehirie wi mwihia koguo we wi mwihia uikare ku na kuja ngenagio muno ni ariu nona muriu umuthi uyu muriu ararega guthi kuria manyuagira rucio matungane amwiraga brother kariki uratuteire uguo umuthi ni nie ngukugurira ithuĩ kanitha-inĩ turegaga guka kugurira andu acio marorite niki tumagurire kiugo you know umrudishe kwa kanisa lakini sisi ni ithuĩ agute ati muiritu waku arogia mwana umuthi uyu kwanza muhunjia niwe wa mbere uria niwe mwihia ni atangatho kanitha-inĩ mwamutumaku kuriaria ma wa mutumaku kuria ararutite ihu no kwa wa mutuma athi agire kangi o riria ngiamunyita mwire mwari wakwa riu rirari ria bahati mbaya uka no ndinakiuga ati ma encourage to airitu nao no ari amo ni mwana ndakionagirwo mandathi-ini kaundu kau no kega ikatoria manikega kaundu kau ti koru tiukaga uru kaundu gaka karagurirwo gwate na harika ri kega kaundu koru we kwanyu gutiari thaburia kwari thaburia kwanyu kwari gitanda kwanyu kwari anake na baba wanyu nake no muthuri niguo no wacoka wathi kwa mundu ati we ku ni gwaku ni ndo akanyamu mundu wa kaundu kariku kaundu kega riu ngakiuga atiriri tutina kiuga muiritu uyu to ni aheo acoke kanitha ongerere kangi ati tuihurie kanitha asa no undu uria wiho ni riri turi ahunjia to ndi umwe nikio ndaria haha tafadhali mushirika ni athia hitia menyagai uria mukumucokia na kanitha no ti kumute to wa mute wa acoka mahitia-ini maria na ndakiri hindi agagithera tondu agicoka mutondo-ini riu ni ndakigereire karuo kau na umuthi uyu kwi andu maragerera ruo ru rwa gukorwo ni wagwa tondu kugwa ni kwa mundu niguo Peter arakanire Jesu maigana matatu o uri uratwandikiire mabuku nimo maya tuthomaga so what does that mean kugwa ni tukugwa na ni ndira encourage andu magwe no mundu agwa ri ena ihinda ringi ria guthera nigetha acokerere ki mwathani acokerera mwathani embrace him or her nigetha tutige gukorwo na arebi aingi tau thiku ici kwina arebi airitu muno niki mundu ucio ri ni agia mwana ni mwamuingata kanitha ni mwamuingata kwaya kiria endete muno aguthie mugithi onaku akiri kuina nima riu no amute na itue we muhunjia riu ri he maundu mandu nona thiku ici kwi ahunjia makorio ciuria urio we na cirika igana wateire handu ha guthie ikenero ucoke jehenamu niki tondu wa waganu uyu wa gutuika ki riu ri ni ndainuka ni ndarua ni ndehiuhiria ni ndahona kuhona ri ndiagicoka kwi mugongoni wakwa riu ndagicoka ndagithie riu ndakiuria niki kingi tondu ni ndirakiruire na ndirahonire tondu thiaga after kuhona ugathie ugakiuria riu what next so ugakirwo no ucio akwira atiriri riu ndu uria wiho ri ni urabatara magongona nigetha mathire maria wari namo ri na thahu uria wari naguo hindi ni utari mururi
wiki atia utherio so ni no ngukirega na maundu maya mothe ureka ngurie ri ndurataukirwo kuona maundu maya ureka na kuringana na wewe muhonoku uhingite maitho ndurona maundu maya mothe ureka ndungiona tondu wina focus ni kihiko kirugame gutiri undu ungi we determined na tondu no watigirwo tau ndarikana ati ni ndarathirwo aya ni ndorageirwo mwana wanyita he mwana wakua aya ni ndoka ndarathwo wanyita ndacoka kihiko giathuka kihiko giki giathuka ri ni ndiraririkana uria nderitwo ndahika ati guku gutikaraga ki irigo ndacoka ndiraririkana ati muthuri uyu andiga kuria twahikani kuria twaikaraga nake athie areherwo mutumia ni mamu wao koguo no ndirenda gu fight undu uyu ona ko muthuri ni athire ru ndirenda gu fight muthuri uyu acoke giikaro na tucoke uria twari tondu wona nie ni nding'eng'anire ndakigia ciana koguo riu thaici ni kurera ciana na guikara na thayo ta mutumia na muthuri so ngigikora ni ndacoka na ni ndafuata riu ningi ku urendwo 7,000 nigetha utahikio 7,000 ni ugure mburi na o hau hena mbia cia mugongoni uri gukurutira igongona riu riu ni etinde gitahikio utahikio ni uthi unyite mburi iyo ino wagura riu wagura oro kuu ni biashara wagura o kuu wacoka mugongoni ndakiri oro kuu ukamenyita uguo igekirwo kindu kwi imwe ciikiragwo kindu mumero mburi iyo igakua igaitwo igakua wanyita yaitwo ri yakua ri igacoka ikarengwo haha ngingo-ini thakame iyo igaitwo igacoka ikarutwo kagetagwo gatathira nikani ukoi nguigua ndaigua kwenda uthie ithinja-ini ukamenya kwa guthi gutahika riu ri kanyamu gaka niko ukuhurwo nako uguo afu wambite gwikirwo ndie kari kori ira kari tu utuike ni tatha kana ni tatha wahurwo na tatha ndeto ni wewe riu wacoka ukuhakitwo mahoiti guku kana no murogi wagikirikirio warikirio ri wacoka ukainuka wi mutheru na 7,000 ni waruta na hindi nduri wira urutite ku katari thina iguru ria thina mburi yaitwo ri ni gukua eni yakwa megutwara ku ni gute kana ni kuria me ikuria ono ngigithie yaku ndungiria yaku we mwenyewe ndungiria no ungikora icio ingi ciguthinjirwo mundu ungi we no urie ono gukiheo gukiri hindi ungithie uinuke na kiro we nawe tiga uinuke na kiro ya mathahu mene wanyita endo inuka thahu wene tondu obviously ti yaku no nona ima ya kunina thahu ukirwo riu ri tugikirikia macio kwisia ndarutire mburi cigana ndaruta ngire mburi we tondu wathie ukerwo ii turona gatureka kaguthwo ukerwo ino irabatara mburi kwisia ni athuri acio mahutari magakorora uguo makona uyu tukumwitia mburi ni gukama piu karehe mburi na no irio irio kuu koguo ni biashara maigite koguo aguka oe mburi haha 7,000 ni waingiria mugongoni ari o kuu mbia ciacoka kwao katari gukunina riu ri ngigika magongona macio ngigika one day one time ri hindi ndaigite ng'ombe ngiga gacau
Okay, ngeciria atiriri ingĩiga gacaũ, ingĩiga tũcaũ tũtegwa rĩ, andũ aya nĩ matũbataraga mũno. Ndĩ Mũgĩkũyũ, agongoni, mũbangi wa biacara, ngiuga atiriri no njige tũbũri, no njige tũtegwa ĩ, nga connect na aya ĩ, gwabatarĩka rĩ, ngeka atia, ngenderia hau. Kengũĩre ngĩiga gategwa kamwe, gategwa kau gaikarire hanini mũno, ngĩethera nginya mũndũ wa gũkarora, acokire akĩmandũka agĩkua. Mbeca ciakwa nĩwona nĩcianjia kũra. Ũgũkinya nginya wĩragwo matũhũhũ mangĩ nginya nĩ kũrega rĩu ũrakinya handũ this is too much. Unakataa juu mũndũ ũcio nĩũrona rĩu nĩokire, arakĩenda nginya oke gwaku eke magongona kuo mũciĩ, ĩni homestead yaku, na okaga kwĩra gũkũ mũndũ ũrĩa wĩkuo gũkũ nĩ kũrathĩtwo gũkũ anga kwĩna nginya kaburi. Nĩũĩ nĩ nyama irethwo, na nĩũĩ nĩ ikuma nyama, tondũ wakĩrwo gwaku kwĩna kaburi rĩ, ĩti wĩrwo nĩ karabatara gũthĩnjĩrwo gakomio, nĩguo meraga mũndũ kaburi gũkomio nĩ igongona, nĩ ngũmi ici nicio ciĩtagwo ngũmi, nĩ ngomi. Rĩu rĩ, nĩ rũgano andũ nĩmaragerera maũndũ maritũ. Rĩu we mbũri warutaga cigana ũguo? Ngwĩciria ndarutire mbũri, harĩ ĩyo ya kĩrĩa, ĩyo ya gũtahĩkio, kwĩ ĩngĩ anga ndarutire, no ngathiĩte mũno nĩ mbũri 4. Mbũri 4, ũmenye mbũri icio 4 nĩ 7,000 times 4. Icio nĩ 28,000. Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wĩra. Ndũrĩ mbia kairĩtu. Ndũrĩ mbia. Nĩ kũhanga tondũ rĩ, ũrateng'erania na thĩna ũyũ we wa kĩhiko. Bata wakwa, nĩ thĩna wakwa, focus. Nĩwona focus? Nĩyo ĩno ĩrandanga. Tondũ niĩ kĩhiko gĩakwa nĩkĩo gĩthiru. Tikĩo ũcio ũngĩ ũtararuta magongona. Rĩu nĩ hapa kure. Marriage lazima ikue. But it was too long. Wana ũcio wothe ndarutire tondũ nĩ ndwĩtire wana, no gũtirĩ ũndũ ndateithĩkire. Na gũtirĩ handũ ingiuga atĩrĩrĩ, atĩ he ũndũ ingiuga wongererekire. In fact nĩ kũnyihanyihĩrwo ndanyihanyihĩrwo nĩ maũndũ. Tondũ andũ aya nĩ kũ-drain ma-drainaga mũndũ. Haya, makũ-drain rĩ, nĩũigua nĩ cult. Andũ aya tondũ nĩmakũingĩria thĩinĩ wa cult ĩyo, nĩrĩndimandaga. Na hĩndĩ ĩrĩa ya demand rĩ, you need to know what to do. So me, I opted to go back to God. I opted to go back now to salvation. Because ndonire kũu gũtirandeithia. Na magongona maya rĩ, nĩmakoragwo me maritũ mũno. Na nĩkĩo njaragia ngera andũ atĩrĩrĩ, please, ũngĩkorwo thĩna nĩwahuha ta mwaki, nĩ kaba ũrĩa ũtigane na thĩna ũcio, ũkĩra kũingĩra magongona ta macio. Tondũ today women are crying because of not able kuma kũu. Ngai nĩ mwega nĩandutire, na nĩkĩo njaragia. Na njaragia ndĩna ũcamba nĩ kũmenya I know what I'm saying. Tondũ ona andũ acio mangĩthi moe karũrigi ũguo manjohe, gũtirĩ ũndũ mangĩhota. Tondũ I am covered. But that time nĩ ndahingũrĩte gate ya niĩ nyanangwo. Tondũ the devil just needs a loophole. He just needs a gate ya kũingĩrĩra. Agĩe na legal ground ya gũkwananga. Na ngoma ti kahĩĩ, nĩegũkwananga kĩrĩu. Na the minute wahingũrĩra Saitani kanya gwaku, atũraga kũu etĩaga. Aikaragĩra gĩtĩ na agaikara na gĩthũra gĩothe nginya gĩa 44 na 45. Ndakwĩra. Ũrĩgeragia kũmũkanyũra, ũgakorwo wĩna thĩna. Nĩ ũrabatara tu ũkorwo na maguta me igũrũ, nĩgetha ũkanyũre Saitani gwaku.
Taru ndirerire andu angi no ciana cirathie cukuru cikaingira ati ni kujichora, unajichora, una sunken maandishi zinaingia kwako. Unajua hiyo ni cult watoto wanaingia. Na mzazi anaona tu ni kawaida, ni kawaida. Mambo, most of the things today are satanic, and we as Christian, we are just watching and we are very reluctant. Hiyo ni kawaida, uguo niguo kuri, uguo niguo gwikagwo. That's okay, mwana wako mathakaga na ucio na wako tu sawa. But we don't know kile try expose our kids to. Taru thini wa thimu ici twina cio ri, you can easily get indulged na Illuminati. And we are so lenient. Andu a kanitha ri tunaturia tu, but ithuĩ tutihotaga ku defend our Christ, we don't know how to defend our God. And ukoraga we uramu defend, like now I'm defending my God, because I'm saying what the devil is using to indulge people into satanic. But hindi iria watu akwaria ri, people are bringing up nonsense. I call them nonsense. Because hindi iria nda post kindu ta giki ri, ugacoka ukanjira enda na uko ukatahiri. Okay, do you know what I'm doing in the first place? You don't know. Do you know twari na Ngai ha tukira na uguo ndireka niguo bati gwika? You don't know. No ri ukoraga riri, one, nginya aciari, muciari ni aragukiria akwira Wanjiku uguo ureka tutikwenda, family ino ndikwenda uguo, na karugama kaiga ni we. But he undu umwe hunjagiria andu kamera, we have to differentiate between a parent and God. A parent is a second God. Our God is the God of everything, even that parent. So wikoraga atiriri, muciari arenda umuinamagirire ta Ngai. Ati muciari ta niguo njira muthuri ucio wari wakwa ngamwira atiriri, I respect everything you do, regardless ni mamu wanyu uragikira, but you need to have your mind upright. Todo I don't understand uria mungibanga na mamu wanyu, todo ni mamu wanyu, in the name of respect murage mwana wakwa. It must be crazy. Ndira understand ati muciari ni muciari, ati mami, my own mother, andumire mbia anjire ndugacoke kuhunjia kana ku involve mbia cia icio ndagutumira ndina thina, ndigacoke ku involve mbia icio in anything to do with prayers, because she doesn't believe in my God. I've told you, thini wa Jeremiah tugaga atiriri kana tuthomaga atiriri, Ngai ni anjui ona atananyingiria ndaini ya mutumia ucio. So mami ndari handu arokira na relationship yakwa na Ngai. If God anyona aelevate, my mother has no obligation kunikataza. Your father has no obligation kukugiriria to serve your God, as far as you are serving the true God. Now that has been my challenge, by the way. Na nini njigua wega muno ngienda kuga atiriri ati nyinyi continue with your work and me I continue with my work. Na nikio ndi haha nawe ndikwira atiriri, tell them na tumere with as much money we can use that when we kinyire millions of people, because I am standing for the gospel. Because this gospel hatiri handu yuga turue. In fact twiragwo turue kiroho, no ti kurua mwiri. Koguo ri taru andu acio mahura Facebook nao no nyende kumera atiriri, nie ndaruire na gutiri mundu wandwarite akindwara. Yes, I had, and I respected what I had.
but hakuna mtu alinipeleka nikatahiri. I made a decision myself. So mundu ucio wa kundugamia social media kunjira you are doing wrong because you are talking about female circumcision, I think he or she is very crazy. Because me, I'm doing my work. Ta uria Ngai ahete. Na Ngai ahete na akahe kibarua ya kwira atumia like me. Even if you go through waters, even if you go through fire, you have to stand with my gospel. Todo you are mine. Na despite ulifanya hivyo, kiugo kia Ngai kĩngenagia tondu kiugaga atiriri ati ona tungiara uriri witu kwa ngoma Ngai ucio ni wori tuteithia ati tungiara koguo ni ndarite uriri wakwa kuu but my God delivered me from there. So I was the one who was delivered. It was not them. So taru njira family members yakwa atiriri they complain ati ni ndirari uhoro wa kurua like ni ndiramacambithia no nĩ ngwenda kũmera ũndũ ũmwe niĩ ndĩ Wanjikũ wa Icũgũ na even what I'm saying here nĩ Wanjikũ wa Icũgũ waiga ti mbarĩ ya Icũgũ yaiga na mũndũ wĩna kĩũria abatiĩ kũngora kana akore Ngai ũrĩa ũndũmĩte so how can you tell people atĩ ndukapost kĩndũ ũngĩnjĩra atĩ ndigapost kĩndũ I am an adult, I am a Kenyan. Koguo ri ndina I live in Kenya voluntarily. I live in Kenya in a free world, in a free state. Free state ya riri I have the freedom of worship, I have the freedom of speech. So ndaigua uria ngwaria ni ngwaria ri it is me and I am responsible for anything that I say here. So I don't talk like Ashio jaragia tani and I'm doing my God's work. So mtu mwenye ako na question he or she can as well ask my God. Na kwaria na guthi go question Ngai ri ndiui mukerana nake atia na maundu ma mothe kiarie ni ambe nguthie tondu ni maundu very sensitive. Nduretigira andu aya guku athiete kurua ta mangi kurumirira kana tari wingi kwira undu aria kuruithanagio no hote kundwara tareke ngwire no na gukua ni riu ni rimwe tu. If I am standing for the gospel and I die today, I could have done my obligation here on earth. So agikorwo nguma haha thie nyitwo ngweri I am ready. Because I'm doing that for my God. Na ndaguthomera Matthew ndakwira atiri Matthew 5:10 ndakwira happy are those who are persecuted because of the gospel. Ungithoma horo wa Paulo uthome horo wa Peter uria Paulo na Sila mekire okoro ni undu wake the gospel. So taru tha ici ri as I was telling you ndina cira igoti-ini because of my own children. And I'm not fearing kunyitwo. I know. Why should I fear? I fear only God. Tanjira atiriri, imagine you are in a situation, your mother niwe weho na ndarakwariria. Aratua we muguruki. Baba ni akuire. Koguo ri mundu uria ungirugama nani no ni mami. Kuria wahikite ni wa mukuo. Kuria umite ni wa mukuo. Na wero ndukanacoke kuo. Haya kanitha-ini ni wa mukuo. Haya ni wa mukuo riu Facebook andu magukirire. Urera ko wiha eno uthirire we to githirire na ni reke ngwire Daudi araugire atiriri ndigukua ni ngutura muoyo ndage ki magiko ma Ngai ni ndina ciama nene na morigo ndiraraha koguo korwo nguciraha umuthi ngweri that is my joy. So I have no fear. Why should I fear? Satan is just like me. Onake ni kumbwo mbitwo ni na reke ni Saitani ndamakagia ati Saitani ai araikara ahetwo ruthanu arataware who is he in the first place? Ni ndi muini onake no muini. So ni nini tunaulizana?
afanye kazi yake na mimi nifanye kazi yangu na aingirira wira wakwa ndari na thayo kuona atuma uria gutuma atajipanga na in fact today I'm declaring mundu hothe ureira ati no atengerani nani amenye no aratengerani nake acia Facebook sijui Caroline Mungai sijui Jane sijui sijui Angaradia sijui what ni moe marafuata Facebook yakwa ijitagwo Elizabeth Shiko mundu afuate but I'm declaring this and I'm with the favor of God and the maguta maria Ngai ajitiriirie kuria ndaitiriirio wendo kamake tondu Ngai niwe tworanire nake niguo koguo ri ndirandikire umuthi mundu rathi na mbere gufuata waendelee kunifuata no Ngai uria wandehire thi ino ekorie kwenda gwika I am not responsible mundu akana rugamia ati nie undu ndamwikire tondu riri Ngai niwe unduagira mbara ciakwa na ni anduireire tondu nie ndire Ngai ndari andiganiria no na ihinda riria rirituhite Ngai no okaga koguo ri mundu atengeranie no ria aratengerania nake na tonie in fact andu aria athure mena haro no andu aria athure kwina haro na andu aria athure koguo mundu uria wi hau urona ati we ni mugi muno aturi ahuranaga na andu aria ati arona makiinuka taru nawe wina utungata waku niguo na Ngai no ukuhete that unajua sio kila mtu anaweza fanya hii kazi unafanya ona ni wira uria ndutaga tie mundu wothe ungiruta na nikio wonaga mundu ona no erwa rugame nginya hari andu eri ameri undu age we urarugama milioni-ini cia andu tondu Ngai ni akuhete hiyo kibali na mundu uria urathaka na mundu wa Ngai however araruta wira uriku wona mundu wa Ngai tigana nake wachana na yeye despite we ukumwone muceke kana atari kiuga kana atari ki tondu ri we okay taru family ta itu ri na ndirari horo wa family ya icu ri family yo ri mandoraga uguo makanjira na mundu no age kuhe gitio na ndirenda kuheo gitio but respect what I'm doing because ndire ndarugama king'ang'a-ini kwaria horo wa mundu ungi njaragia horo wa jikwa icu riu ri niguo ngugaga andu a Ngai reke tuheo gitio reke tuheane gitio na ithuĩ enyewe tondu one tukoretwo nginya ithuĩ tukihurana na turahurana ni undu wa kuona we na ungai ukira uria ungi wina ungai kungira reke tutigire Ngai wira wake na nikio rona Kenya kururire uguo tondu twakorwo tuhana uguo one Ngai ni arakarite na nikio rona turekereirio maundu Ngai rimwe ni akiraga na ni akirire I think thĩinĩ wa agicoka kwandika njika ni Revelation ni ambite gukira tondu angiona tutiramuthikiriria ri ni aoptaga gukira so gutire kindu kiuru ta bururi utarathikiriria uria Ngai arenda gutire kindu kiuru na kindu kingituika kiritu ta bururi ahunjia matuikite nio andu a siasa na he kaundu kamwe twariganirwo turi ahunjia ati ithuĩ nĩ nyina wa bururi nĩ ithuĩ nyina wa bururi ahunjia bururi tiguo nyina wa kanitha na nikio urona kururire tondu riri twekorire ni twaingirio kanitha-ini tukirwo ni twaingira kanitha-ini tugicoka undu uyu ugicenjia tugituika riu ithuĩ twi ada bururi kana ada thirikari ni mwana wa kanitha no ti kanitha mwana wa thirikari na hindi ya tugucenjania uguo tucokie kanitha haria wagirire ati kanitha niguo nyina wa bururi uyu ni ukwagira
Nikiona na ithuĩ tũtirĩ na say ahunjia. Ati urakora mũmbunge wa kũndũ fulani itekũgweta nĩekũ kidnapwo agekwo maũndũ no ithuĩ kanitha tũkirĩte ki bũrũri nakuo gakira ki tondũ rĩrĩ twagĩciarirwo handũ ha ithuĩ tũciare thirikari. Rĩu rĩ nĩ high time twĩmenye na twĩtaũkwo nĩgetha tũgĩe na thayũ. Rĩu rĩkangĩra atĩrĩrĩ, mamu wanyu ndakwaragĩria, ũthũ waku na mamu wanyu uma ha? Ndeto icio cia mami rĩ ikwenda kwamba gũciaria mũno tondũ he maũndũ ndĩrenda kwamba kũmenya, tondũ maũndũ macio itamamenyete rĩ no ngorwo ngĩhĩtia ngĩaria handũ haha. No ũguo nĩguo kũrĩ na ti handũ hahũthũ, nĩ handũ haritũ. No Ngai no mwĩhokeku na nĩ njũĩ nĩ egũtema njĩra, tondũ ndakwĩra ũguo tondũ rĩrĩ mũndũ nĩendaga rĩrĩ kwamba kwenjera ũndũ, ona kwenjera ũndũ ũgĩcoka kũihũra tondũ rĩu thaa ici nĩ kũihũra tũraihũra marĩa niĩ ngereire. Na tondũ kĩu nĩ kĩũndũ kĩrambirie just another day rĩ no ndĩrirĩrie nyambe ndige kwaria ũhoro ũcio wake, no cũnge mũhera mũno kũrĩ we. Ndiũĩ mahĩtia marĩa marĩ ho macio mangĩtũma arege kũrũgama naniĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũbatara. Koguo rĩu ihinda rĩrĩ reke ndĩrĩhũthĩre rĩa rĩrĩ gũcũnga mũhera kũrĩ we. Kũngĩkorwo he ũndũ ũcio ndekire hihi na ndiamenyire ũtũmĩte akorwo e mwena ũcio arĩ, tondũ mami ndingĩmwĩkĩra kĩrathi kĩmwe na Mother-in Law tondũ tũtitwaranĩte rũgendo ta rũu ingiuga rwa Mother-in Law. Koguo rĩ reke tũtige kwaria ũhoro ũcio wa mami, twambe tũũtige ũguo tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Haya, rĩu rĩ nĩ twakinya handũ angĩuga atĩrĩrĩ atĩ wĩna cira igoti-inĩ na ciana nĩ watunywo ũretwo mũgũrũki, hau naho wathire atĩ mũkinyanie hau? Okay, rũgano rũrũ rĩ nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno tondũ one, ciana itirathoma. Thaa ici ciana ibatiĩ gũkorwo ikĩhinga cukuru no ciakwa itirathoma tondũ nĩ gwabangirwo ũrĩa gwabangirwo. Mother-in Law agĩ-claim abatiĩ gũkorwo na ciana atĩ nĩ arota aria na mũndũ mũkuũ baba witũ Mr. Icũgũ na ahurũke ũhoro atĩ baba amwĩra abatiĩ aikare na ciana nĩ ciake. Ndikanonye statement ĩyo atĩ Mother-in Law arota na baba mũkuũ na matioine wega ona muoyo, koguo ndangiuga nĩ mũrata. Atĩ amwĩra gĩkuũ-inĩ in a dream atĩ ciana cia Wanjikũ cibatiĩ gũikara Kanyigi Mang'u no ti Karũĩgĩ gwitũ. Hĩndĩ ĩyo njĩrie ũhoro wa kĩroto kĩu rĩ ndamwĩrire baba rĩ nĩwe mũnjiari no agera kũrĩ we nĩeka wega. Ũhoro ũngĩregana naguo ndaregana naguo ageririe juu chini, ngĩtecwo, ngĩregwo kũheo gĩa kũrĩa, ngĩthĩnĩka nginya hĩndĩ ĩyo tũrarĩa ria, hĩndĩ ĩyo tũrarĩa cong'e, tũkarĩa mĩcege, tũkarĩa mũng'ei. Ngĩona atĩrĩrĩ ciana ici irateceka na baba wao nĩ ndagĩtarĩ aigĩte thibitarĩ haha Juja. Ngĩũria atĩrĩrĩ gwĩka ũũ nĩ gwĩka, ndekire mathabu ta ma andũ aya a Mangũ, twaikara haha rĩ no tũgũkua na twathi kũrĩa rĩ
mathai no ndaratwenda kuguo nduria wiho ri ni tuoe ikinya o kuria tukaumirira ni ri ngithie ndabangire ciana itiari gia kuria na nguo iria mari nao na indo ciakwa nie ngibanga ngithie ngimatwara Juja nie ndiamwariirie na kwi ayu ndiratwarwo na mbere ati nie ndamurumire na ciana ciakwa nicio muira na Ngai nie ndiarumire mundu ucio ona ndiamugeithirie ndatigire ciana tondu onire ciana ciakwa ni igukua na ithe ni ndagitari na ndikureka ciana ikue ni tondu woguo gwitu ndie matwara mami ni amaregire ngiuga atia ngutwara ucio niwe wina ki wina mbia ni ngitwara ciana reke ngwire hau na hau mutumia uyu mathai-ini wakiambika mbara kianji gwika mathabu make na mibango yake ya ucaitani tondu ndimitaga ya ucaitani iyo tondu gutiri mundu mwega ungikuragira mwana waku hakuna. Huyo ni mtu mwenye hata Deuteronomy Numbers 23:23 yuga murogi ndagature niguo tondu ucio ni mundu utaramenya nginya Ngai ona ndoi Ngai na no wanda mutumia uyu nginya aturaga atahenanagia tu athie mahoya na gutiri mahoya athiraga okoro ni ngoro na uma ni woragire mwana ni ngoro na uma ni ngoro na uma tondu wa riri mundu uyu ahihinya mwana mbere yakwa ahihinya oguo akiugaga ati woi mahindi woi na hindi ni mwana arahihinya acoka igirira mwana acoka ngiria gutwara kungiko tiwe woragire mwana ri niguo ndiramuririe Facebook ndiramuria atiriri kungikuru tiwe woragire mwana wakwa ri then thaici ubati undware igoti-ini uclaim ni ndiraguthukiria ritwa no guo but kwa nini ufanye hivyo tondu ni aramenya ingimutwara igoti-ini na cira ucio ngiumburio niwe ukumenya nikiekire mwana no tondu ni mugi atua ni mugi na ni ugi worimu Saitani ndari hindi agakuhe kaundu kena mutwe mwega agutua tu ndoro tondu riu cira ati imagine ngitwarwo cira ka Mwangi Children's Court ati ndatwarwo tondu ndatwara mwana thibitari mwana arwara abati guthie ku mwana eteme mwana etema thaa 2 cia utuku one that is child labor saa 2 ya usiku mtoto anakatakatia ng'ombe majani how mwana ng'ombe yagucia majani mwana etema so kindu kiria arutire wega Agnes Wangui wa Nyoike kindu kiria arutire no kuhura thimu mundu wa nduthi oke mundu wa nduthi agiuka akira ciana thiei mwana wakwa ndanakuo no anengerwo mwana brother yake munene uria mukuru ati amutware ona nderirwo kuria meguthie erirwo thiei tondu nyina nioi kana coco uyu nioi ciana ici no irihurira ciahurira thimu ri nie ndoka gutwara wona ndafuatirira mwana atwarwo thibitari iho gatukuyu itagwo wendo ri na tukiaria na ndagitari wa wendo tukiaria nake tukirana mwana uyu arabatara gutumwo ni ndagitari uranjira uyu arabatara gutumwo arabatara ndigi ciganona kugu mwana wabati athie ki thibitari nene nie ndakinyia rugano hau mundurume uyu ndioimire ku ta ibilisi tu oguo agiuka akioya mwana hindi ni thaa 4 cia utuku okoya mwana hau nie na nie ndi nduthi-ini huru nimite ndarugu ndiroka kuoya mwana rware Thika medical nigetha agatumwo to mwana uyu aitikite thakame na cucu ndari undu ekumwika cucu wira uria gwika nionage enjoy thakame igiitika uyu wa kanitha mwega biu haya mundurume akioya mwana agithie nake kuria athire nake ri ona umuthi uyu ri ndie ndakorwo ndicua ndakinya hau ndakinyire kindu thaa 4 igikinya thaa 4 cia utuku to ciana ciahurira thaa 3 irorete ati mamu tuteithie Brayo ni atemwo cucu ni aria gutwara mwana thibitari weko niwe mutumia ungiakire atia eti wothi ugatware mwana waku thibitari tondu ni wakwa ona menake ona mangiritie njikare nao ni akwa na matigatiga gutuika akwa ona ingihuro kwa muthi ciana icio no muhaka cigetwo cia Wanjiku na ciare cia Wanjiku na ndigukua ni kuuga uguo
niĩ nĩ ndathiĩ ndakora mũndũrũme nĩoya mwana, ndakora mwana ũyũ ũngĩ wakwa mũkũrũ hau thaa inya cia ũtukũ. One, mũndũ ũyũ nĩ ta mũgũrũki tondũ atiga mwana ũngĩ under age thaa inya cia ũtukũ bara, oka ũyũ tondũ ũyũ nĩwe target, adraini thakame mamũthike. Ndathire kũu kwa mũtumia ũcio ũtukũ, ndakinyire kũu gwake thaa 5, ngĩgerera kwa mũthuri wa itũũra, ngĩgerera kwa mũtumia wa itũũra wa kũu Moa-inĩ thaa 5, ũmwe kwanza ndokĩririe ũrĩrĩ mũtumia ũcio, ngĩmwĩra ũkĩra, ndoka gũthiĩ kwa mũtumia ũrĩa nĩanjũragĩire Wangũi, nĩkũnderia mũtumia ũcio mũratawe, nĩanjũragĩire Wangũi na ngĩkira, ndatua kwaria rĩ makĩgamba, thaa ici Kamau arenda kũmũnina ndekũraga, na ndathiĩ kũu, okorwo ndũkũndwara nĩũgwĩtwo nĩ kĩrĩa gĩgũgwĩta, nĩguo ndamwĩrire. Ai, ngoma ingĩ itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo, ngoma ingĩ itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo, you have to stand strong. Na icoki rĩu no mũhaka niĩ ndĩrute niĩ mwenyewe, atĩ ndĩratũrathia kũ, mũtumia ũcio nĩ wa kũnyanĩrĩra, ndaigire atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ no ũkire na irũa rĩa cibũ kana mũborithi, kuona ciana cia nda yakwa, nĩguo ndamũririe, kuona ciana cia nda yakwa, you are wrong. I told her you are wrong, you are dealing with the wrong person. Na niĩ okorwo wewe mũhiũ ndĩ mũhiũ makĩria, tondũ ciana nĩ ciakwa, na hapa hakuna story ya respect. People are making a mistake, na niyo ndĩrenda gũcorrect haha. This is the Bible, and this Bible in Exodus 20 tuthomaga wega about the commandments of God. There is the 5th commandment, aciari mecuhagĩrĩria ũguo, ecuhagĩrĩria ũguo mũciari, respect your parents, you live wrong, you do what? Yes, it is true. What about I should not kill? Sikuna hiyo. Angĩkorwo mũciari nĩ arenda niĩ respect him or her, then mũciari ũyũ nĩ ũranyingĩria kũndũ gwa kũũraga rĩ, do I respect her? No. Then that's a mistake. Atĩ mũciari nĩ kwĩrũgamĩrĩra ũguo ta imbirici, karũgame we ndũheaga gĩtĩo no ngũrume, irumi ingĩ citirakinyĩra andũ, tondũ nĩkĩ, our God is a just God and he is a faithful God. Na Ngai ũyũ tũhoyaga ti kĩrimũ, atĩ we wĩ mũciari ũikaragĩre mwana atĩ ũmwĩrage atĩ arĩa ũgũtũmĩra 10,000 na nĩ hwaĩ-inĩ, atĩ ta rĩu mamu wanyu akũhũrĩre thimũ ũguo anyitĩtwo nĩ roho wa imbirici, haro ndenda 1,000 kĩbaũ no warega gũtũma rĩ, nĩngũgũruma, mwĩre atĩrĩrĩ, hiyo kitusi wacha ikuje. Okorwo aigua Gĩthweri, hiyo kitusi wacha ifike tuione kwenye itaenda. Tondũ nĩkĩ, andũ aciari nĩmatige gũkua ciana ta bank account. Nĩma no wathomithirie, nĩma no wanjĩkire marĩa wanjĩkire, ona ti kũndĩhia ũndĩhagia, kũngua mĩeri 9 rĩ, kana kũnjiara wĩ ta baba rĩ, it doesn't guarantee you to take advantage of me. No. Ona Ngai nĩekaga mathabu make wega. Rĩu rĩ, niĩ ngĩka atĩa, ngĩthiĩ ndakora mwana ũyũ mũkũrũ, ndĩreta mũkũrũ, bara thaa 4 cia ũtukũ, thakame rĩ ĩihũrĩte gũkũ guothe, kũrĩa ekũnyitĩrĩire mũrũ wa nyina ũguo ekura thakame. Ũyũ nake rĩ no akĩmimagine ũrĩa akĩhanaga ũyũ rĩu patient, and nobody is looking after them. My own children, ciana ndaciarĩte maternity, na nĩ ũĩ wĩ mũciari nĩ ũĩ ruo rwa gũciara nĩ rũru, rũtirwa gũthaka, ũgacoka back in your mind, wathire nginya ũkĩnengera nyau nyama yaku, no ũndũ wa calculate ici, ai ndaugire reke kĩoneke kĩu kitusi, ngĩhiũka kũu. Ndathire ngĩmũria nyina ng'ang'a, ndĩrenda ũndũ ũmwe, niĩ ndina thĩna nawe, no nyona ũguo ndoka, ndirĩ na thĩna nawe, no he ũndũ ũmwe ndĩrenda ũnjĩre, njĩra mwana athiĩ thibitarĩ kũ. Hivyo tu, ukiniambia tutasikizana, if you don't, akiuga atĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndugaragia ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkage kũnegene nĩ magũkũ,
kimwirorera ni na menya ni mwana akwa randiru nake ndamenya back in my mind ugo no gwekire Wangui akenina too much kimwale kiendwire utaniambia mtoto kwenye yako ama hutaniambia akejira kuria kwenda enwe wathanaga guku iruva ria hau ri kiri guthaiteke gicoka ngithanda mbu icio ithano cia kahii andu makĩihũra nja wa kwao maihũra rĩ ngĩũka ngĩmera rekei ndĩmwĩre ndamwĩtĩra mũtumia ũrĩa o Ngai ũrĩa atũraga muoyo anjũragĩire mwana wakwa wa mbere ndigwĩtĩkĩra anjũragĩre Kamau nĩ ndarega oragire Wangui nĩ rĩtwa rĩa gũkũ rĩu ningĩ Kamau-inĩ rĩtwa rĩa gũkũ never mwĩre atĩrĩ mũtioka kũnjĩtĩka mbu hebu mwambieni anionyeshe kwenye mtoto wangu wako tonight nataka kuona mtoto wangu la sivyo muhetio tu mume muthie nja wa compound ino mtaona mimi ni nani getwa Kanyugi because mutumia wake menyerete aigua nĩ mekũrĩa ngima kwa Saitani agoka koya kana gakwa ena ciana ciake nĩ atware kũu na niguo ndĩrerire atumia mundu anyite ciana ciake wega na anyite ciana ciake na mahoya tondu thikũ ici andũ nĩ magũrũkĩte yani mundu arathie akaingĩra kũrĩa kũingĩragwo mundu akamenya ũguo akona mwana waku tarĩ ngũkũ arareraga ati tondu mundu nĩ athomithĩria mwana akamenya mwana wakwa niwe ngũthika over my dead body magĩbanga rĩu no ndathondeka fracas ngĩikara kũu mwana arehirwo thaa 8 cirorete cia ũtukũ nĩ mũndũrũme ũyũ na hĩndĩ ĩyo arahũrĩrwo thimũ ndangĩoya thimũ nĩ ũrĩa mũgima na ũrĩa nĩwe waciarĩte ciana ici Wanjikũ ndarĩ handũ arĩho Wanjikũ rĩ okĩte ũguo ciana ikiuma kũrĩa ciaumire igĩũka igĩtanio nake ndekwenda menye kũrĩa mwana arĩ na niĩ ndigũkũgia no haha mwauma mtajua mimi ni nani kwa nimeamua kai mũtumia ndatigirwo twaikarire nao kũu nginya thaa 8 icio mũndũrũme agĩũka ng'wang'ũrĩtie arakarĩte arakaraga kaira maita 40 kahana ikara na nĩ mũirũ agĩũka ngĩnengera mwana ngĩhĩmbĩria mwana wakwa ngĩmũria mũrikwa wapi hoci mumefanywa nini nimeshonwa meo thengio kwĩ Ngai ũguo nĩguo ngwenda ũguo nĩguo mũtumia ũyũ aremirwo kũnjĩ tondũ ndangĩnjĩra niĩ ndibatiĩ niĩ ciana nĩ aneirwo nĩ baba mũkuũ koguo rĩ niĩ ndirĩ na hoja ya kwaria ũhoro wa ciana koguo niĩ ndirĩ ciana we nĩ aneirwo rĩu hau nĩho wambĩkire mbara mũtumia ũyũ na nĩ njũĩ nĩwe ũrutaga wĩra ũyũ wothe tondũ endaga kũheria niĩ tondũ ciana nĩ akĩheirwo nĩ baba wakuire agĩbanga Wanjikũ ũyũ rĩ ekwenda anyitithio tondũ nĩ aratũgia one accusation no kũnengere maratathi ma igoti ndĩnamo ma Mĩĩ mweri ũyũ mwaka ũyũ Wanjikũ nĩ mũgũrũki anakaa physically hena kanyama hena waya ĩrarekia ndiũĩ mamĩnyitithagĩria haya ũndũ ũngĩ Wanjikũ nĩ aruithagia atumia haya Wanjikũ nĩ anyuaga tiũĩ kana he mũndũ ũguo mũtutho tũtũnganaga nake handũ nĩ merĩtwĩra ũndũ ũcio ũngĩ Wanjikũ nĩ arumanaga mũno ti kana nĩ ndĩrakũruma nĩ njaragia mũno nĩ ngũcinũrire rĩu rĩ accusation nĩ atĩ niĩ ndĩ kĩndũ very bad kĩndũ gĩtangĩikarania na children kĩndũ very very bad na andũ aya makĩrĩ na gaciringi
tondu cira nĩ ndetirwo ngĩtwo mention ya mbere, ngĩtwo mention ya kerĩ, ngĩtwo mention ya gatatũ. Ya gatatũ rĩ, ciana nĩ cioririo ũrĩa cikwenda, cikĩũrio mũkwenda gũikara nao, cigĩkiuga cirenda gũikara na mamu wao. Mũkwenda gũikara kũ? Tũkwenda gũikara na mami, tondũ tũbatiĩ gũikara na na cũcũ nĩ arumaga mami mũno, tondũ mami wona inũka onoka gũtũcerera, cũcũ atũragia huyo shetani amewaletea nini, huyo malaya amewaambia nini. Ũguo nĩguo cũcũ eraga ciana. Cũcũ ciana ikiuga nĩ cirarakara mũno nĩ mamu wao nginya gwĩtwo mwenda wa simu, na mama yetu si mwenda wa simu. Rĩu rĩ, ona ndĩna kaudio ngũgũtũmĩra, mwaro wa nyina rĩ na thikĩrĩrie rĩ, atĩ ekũhũrĩra mũndũ ũngĩ maga fake atĩ nĩ mũndũ wa Mũngĩkĩ, atĩ niĩ ndĩ wa Mũngĩkĩ, atĩ mũndũ ũcio aramwĩra atĩrĩrĩ hau, ĩhĩ ona nĩ tũrathiĩte kwa Wanjikũ kũhoya kĩrathimo, tũraingatirwo na indo iria tũrarĩ nacio. One, nĩ ngwenda kũria Wanjikũ atĩrĩrĩ, indo icio marĩ kũhoya kĩrathimo nacio rĩ, nĩ irĩkũ na nĩ Wanjikũ ũrĩkũ? Tũngĩgĩkorirwo ngoragwo ndĩ Wanjikũ maita merĩ. Tondũ rĩrĩ, one, niĩ ndirĩ kũndũ thiĩte kũhoya kĩrathimo, ona ndĩrahoya kĩrathimo kũ? Kwĩ gĩko gwitũ ndigĩthiaga. That's funny. Again, atĩ niĩ atĩ niĩ nĩ ndahoya kĩrathimo na maumwo macoka, atĩ niĩ ndũmanĩrwo andũ moke goons, moke mangore mahũre. Nĩ ngwenda kũria mũirĩtu ũcio atĩrĩrĩ, ndĩrakorwo nĩ mwana wake njiĩte, nĩ mũthuri wake njiĩte, nĩ mamu wao njiĩte, nĩ brother yake njiĩte, kana nĩkĩ ndĩrakorwo andũmanĩra njĩkwo kĩ? She need to style up. Nĩ arũgamie kĩhiko gĩake, tondũ onake arĩ ona kĩhiko ahikire na gũkũ kwa Mbaruya. Na hiyo that's her life. Na gũtirĩ mũndũ wamwĩrire athiĩ akahike kũu. Ona niĩ rĩ, I chose to be single. This is the 6th month niko single. Na back to the court. Igoti-inĩ ndarũgama rĩ, one, jaji akiuga atĩrĩrĩ, atĩ twamua ciana cibatiĩ gũikara na cũcũ wao. Agnes Wangui Wanyoike is the person who is supposed to stay with my children. Tondũ niĩ ndĩ mũgũrũki, niĩ ndĩ mũndũ ũnyuaga njohi, niĩ ndĩ mũndũ mũmaraya, na maũndũ mangĩ ũguo ndĩ na cult, nĩ nduithanagia. So ndirĩ capable ya gũikara na ciana. Hĩndĩ ĩrĩa jaji anjũririe ũguo rĩ, ndamũria Your Honor, I have a question. Ngĩmũria, excuse me madam, you are a woman like me, and how on earth and which law have you used to give another woman my children while I'm alive? And this woman is not even my own biological mother. It's another person's mother. And I am alive. I asked her, those accusations that you are telling me about, have you investigated them? Where are the letters to show I'm not capable? Where are the letters to show I'm mentally unstable? Who is the person mwenye alisema ati mimi navutanga sijui nafanyanga nini? Who said this? I told her, let me tell you, Your Honor, you might see as if I am alone here. I am alone here, but I have a lot of people who are next to me, but you cannot see them.
You might see as if these are stories I'm telling you, but it is today that you have ruled against me and my children. You are ruling against ciana iria cia kwira kuria irenda guikara, na wewe mutumia tani wacoka wona urege guthikiriria mateta ma ciana. Wona kiria hihi unetwo nikio kina bata. Ndimwira reke ngwire nie cira wa magoti ndihota, nie cira wakwa ri he hari uciragirwo, na today it's your turn to rule, but there is one day you'll know whom you are ruling against, because my God is a big God. My God is bigger than this court. Na ni wahetia muno ni gukorwo ni waneana ciana ciakwa ndi muoyo wa ngaya, ndi muoyo with wahuthira kirauni wandunya ciana ciakwa. Anjiria atiriri, madam, we are not able to do that today. We cannot listen to your case today, but if you are not comfortable with our decision, you can as well go to another court and file your case. That is a place I have never seen watu very inhuman like those people. Yani ciana ni ciaheo baba, ni ciaheo cucu, ciana ni ciarega that very time, ciacoka kwi jaji uyu, ciathi ciamwira we niwe wandika cucu athi na ithuĩ tutirenda cucu. Nĩ amerire atia? Tumeamua hivyo, lakini tutapanga hiyo wakati mwingine. Well, cucu nĩ aneo ciana. Ciana nĩ ciamũrega. Niĩ ngĩoya ciana, haya ngĩeterera nginya thinacara ya hwaĩ-inĩ, tondũ si wamepewa watoto. Tondũ jaji anjũria atiriri, watoto waende kwa shosho siku gani? Mwira itwe wandika. Andika sahi. Andika hapo chini. Now we are using your rules, not my rules. Andika hapo. Watoto waende kwa mama, kwa shosho yao. Si umefanya si watoto wangu sasa. Andika. Akaandika. Tukiuma jobu. Ciana ciaigire gutikundu turathi. Alikataa. Watoto wakajaribu kuongelewa mpaka na huyu anti yake, huyu msichana mwenye nakwambia wa Facebook anaitwa Jane. Mwiretu ucio for heaven, imagine wa kwetu ushago. Na mwiretu ucio na daroi anyonire Facebook nge complain. Akaingia akaenda pande ya hao watu. Akire akamafuata kila mahali, ni uramateithia kumuonia njira, ni muonia wa njira woma, ni Musa wao. Atina thina we twika Musa. Ciana ri nĩ ciaheanwo gwĩ cucu, tukiuma nja wa igoti. Ciana itirakĩoywo nĩ aya atĩ by force mamaingĩrie ngari, makĩrĩ na ngari makomborete. Ciana ikiuga itirĩ kũndũ irathiĩ. Niĩ ndatigirwo hau, makĩinũka, thinacara ĩgĩkinya, niĩ ndoire ciana ngĩtwara gwakwa ndarugwo thinacara, because huwezi acha watoto nje. Na wamekataa kwenda kwenye wametumwa na koti, so mi nilienda na watoto wangu kwangu. So mi venye nilienda kengwire my sister ndehete gwakwa ngahe kĩea, ngamuhe kĩea ri, nake ri no ũrahuthĩrwo. Halo, Wanjikũ ekuo? Aca ndarĩ kuo. Ciana ciĩkuo? Ciĩkuo. Ũka. Agoka. Akaiyĩra ciana, akarehe ciana. Agoka akahũrĩra mũthuri thimũ. Akamwĩra ũka woe ciana. Ciana agacioya. Agathiĩ wĩteithie. Akoya kotoda ĩno. Agoka akarehe ciana, akoya ciana borithi. Oya ciana rĩ. Oya ciana rĩ. Ithuĩ tũgatigwo. Rĩu niĩ ndĩratigwo, ndiũĩ nĩ atĩa, ndinamenya ciana nĩ cikuirwo. Ta that day
last time mahuthirire borithi ya witeithie mokire gwakwa magikora ciana ciecika makioya ciana moya ciana ri no igwa ndire kuo. Imagine matigire mahinga nyumba gwakwa ndokire gwetha gwa kurara na ni gwakwa ndigurire hindio ni your sister, your own sister ni uragwika uguo agagwitanira mwiri tucio ngeretie kumuingata hau ni aregire guthi na ni gwakwa riu ri ndirakira ndiga atiriri kaitu ni ahe grace ya kung'eng'ana na maundu maya ni tondu ti maundu mega na ti maundu marakenia mundu koguo ri ni no hoe mundu ngithikiriria rugano ruru aringwo ni tha tondu ni wega kwaria kuringana na uria kuri. As we are talking ndirabatara fairo kesi wakwa nigetha ndabairo kesi yakwa ri okay ndikiheo custody ya ciana hihi no thaici no wena ciana thaici ri nini ndina ciana tondu ciana after makineanwo mairwo gwakwa na borithi ri through my sister ri na muthuri ayuka na borithi gwakwa akua ciana na kumastua na mucinga ri tondu mokire gustua na mucinga ri nigetha metikire guthie ri magitwarwo gwa cucu ri midterm etiguo jensi maroka ku maandamano cucu arokire na uguruki wake bagi wekeni nguo haraka kwa mama yenu twana twakwa tukingatwo ciana ciakwa ciaingatwo cia walk handu mari ha ciringi 70 mena mabagi ndio turanagia nake ki tondu nake na ciana ciake Ngai ni amuteithie tu agie na ugi akingata ciana ciakwa ndacigiraga distance iyo ndirakwira handu hari ho ciringi 70 nduthi unjire ni handu haigana atia ni distance nene ciana icio iwokete na mabagi na macucu ni amenya ni guthi marathi na makihurira ithe that morning makimwira atiriri baba tumefukuzwa na shosho tufanye nini amwire jipangeni niguo baba wa menje ucoke thowe uyu no uyu ratwara na igoti-ini andu ari igoti-ini ati ni arenda custody ya ciana nigetha herithagirie ciana andu ndiwe mombitwo na riumba rihana atia riu ungienda guteithia atia ni undu uri ingienda guteithio ni riri ciana ici ni ciakwa ciana ici cie inya ni ciakwa na ciana ici ni ndirenda guikara nacio tondu ona ciana ni yenda guikara na nie uti handu ndiramaforce tondu ona hindi iyo ingi tene ri maratuire na ciana icio around 3 to 4 years na mimi sikuwa na wasumbua but thaa ici ri ciana ni cirora kuri nie ni tondu maramatesa na ni cucu uramata tondu ko ndaratesa ciana ri one ciana ni ithe arakiremu ni ariheire cukuru kuria kundu gwitagwo Wamine sijui academy na itango alti amelipa school fees watoto mathomaga guku cukuru ino maumite gwa cucu na tondu cucu ni aingata ciana ri cibati guthoma cieko ciumite ku riu ri nie ri na cucu ri no uragiria ciana ithome ni cucu tondu cucu ri angihete ciana kiaro gia guikara na mahe thayo mathome no riu ri mundurume uyu arapuremu atiri arakiremu ni arihite school fees koguo ni ndiragiria ciana ithome no initially no uragiria ciana ithome na eti uyu urakigiria kuria cigeikaraga cikare na watho wa igoti iri ya fake tondu ni igoti fake watho ucio urakiuga atiri ciana nicio cucu abati guikara nacio hindi ya guthoma koguo ri thaici hindi ya guthoma niki ndireka na ciana cucu etiwo kire accountable niki areka atari na ciana angikorwo ni cucu mwega cucu ngeheo ngereno ari as they say ri abati gukorwo na ciana thaici koguo ri no nyende
undu uyu rugame na niĩ ndirenda gũcirĩrĩrwo cira nĩ ũcirwo na kĩhoto tondu ndirĩ na bata na niĩ ndirĩ na bata na kĩhoto tondu kĩhoto ko nĩ kũrũgame kĩngĩrũgama kuoneke nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere tondu rĩrĩ one ndĩ mũime kĩhoto gĩakwa nĩ ndagiririo gũcira tondu ko nĩ ndĩcigĩrĩtio gũcira rĩ kũngĩrĩ na kĩhoto kĩa rĩrĩ ciana itigĩthikĩrĩrio ciana irenda gwĩka atĩa cirenda gũikara kũna nĩ irenda gũthoma no rĩu rĩ mũndũ ũragiria ciana ithome nũ ĩtia ithe wao na cũcũ wao no rĩu blame tondu niĩ ndĩrakĩonwo ndingĩhota gũgĩthiĩ magoti-inĩ ndĩhe rĩ nĩkĩo ndĩrekĩrwo kĩ blame yothe koguo nĩ ingĩrirĩria cira ũyũ nĩ ũcirwo no ũcirwo na kĩhoto ciana okorwo nĩ manĩo mabatiĩ gũikara nao magĩikare nao ciana angĩkorwo nĩ niĩ ibatiĩ gũikara nao ndĩgĩikare nao ndĩna thayũ again mũirĩtu ũyũ wokire gũikara hau hakwa nĩ niĩ ndamũrehire nĩ thĩna wake onake rĩ ndĩrerirĩria ehere hau hakwa menya ũrĩa ngwĩka kĩaya gĩakwa mbeca icio makoragwo ndĩ nacio ciao rĩ I'm ready to give them niĩ ndirĩ mbia ndĩrenda kũiya cia mũndũ na niĩ ndĩ mũgĩkũyũ tirĩ gũcirĩra na mũndũ okorwo aigua rũgano rũrũ ekwenda gũikara hau she can as well say no niĩ cira tũtigũcirĩra na mwarĩ wa maitũ cira wakwa tĩri wakwa ndagũrĩte na mbia ciakwa hatarĩ ciringi ya mũndũrũme ũcio araingĩria hau na ko nĩ mũũgĩ rĩ angĩmenya nũ ũrakuo wana tondu rĩrĩ one okĩte na mũndũrũme wake hau koguo mũthuri ũcio wake nĩ kũhika ahikĩte gwakwa na mabatiĩ kũmenya mamenye nĩkĩĩ kĩramagia tondu hena roho ũramatawara na roho ũcio wa kũnyitia tĩri rĩ ũcio nĩ roho mũru mũno koguo Ngai nĩ amũteithie magĩe na ũũgĩ tondu nĩ mũtino marethiririma na tondu nĩ ogĩ rĩ they can as well continue niĩ nĩ ngũikara kũrĩa ngũikara thaa ici kũrĩa njikaraga ndĩraikara kũndũ gũtarĩ gwakwa kũndũ itarĩ comfortable nĩ ũndũ wa mũndũ no tondu kwĩ Ngai matu-inĩ na niĩ kwĩ ũndũ ũmwe ũngenagia ngocaga Ngai ruo-inĩ rũu nona ruo-inĩ rũu nĩ ndĩmũgocaga na nĩ ndĩmũhunjagia na ndigatiga kũmũhunjia ona kana nĩ mami marũgame mauge ndikahunjie hiyo ni yao bora niĩ ũrĩa wanjĩtire twĩ hamwe nake gũtirĩ kũndũ itangĩhĩtũka atĩ gũtirĩ kĩrĩma itangĩhĩtũka rĩu Cikũ rĩ tarĩria andũ aya mere mũndũ ũngĩenda gũgũteithia angĩgũteithia na njĩra ĩrĩkũ tũkĩrĩkia kũrĩkia niĩ wa mbere ndĩ mwĩrutĩri wĩra o ũguo waigua njĩtagwo Evangelist Wanjikũ wa Icũgũ na ndĩ mwĩrutĩri wĩra nĩ ndĩ wĩra ndutaga wa gũ supply ndeto thĩinĩ wa ma-chemist-inĩ na chemist imwe cia Thĩka chemist cia kũndũ ona Naikuru gwĩ kũndũ njũĩkaine kũndũ ta Rũirũ kũndũ ta kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũrai nĩ njũĩkaine atĩ nĩ supply-aga ndeto liquid ma-chemist-inĩ nĩ supply-aga spray ũngĩkorwo wĩna beauty shop nĩ supply-aga spray ici spray cia Crown nyendaga gũ specify na Crown tondu Crown nĩ ĩkoragwo ĩ njega nĩ ndĩmĩhũthĩrĩte for long koguo nyendagia kĩndũ ndĩramenya nĩ kĩndũ kĩega atĩ kĩndũ wona wa spray nginya hwainĩ ũgũkorwo wĩ smart na ndũgũkorwo ũkĩkorwo na maũndũ matarĩ mega koguo rĩ niĩ no nyende mũndũ ũngĩkorwo wĩ hau one okorwo nĩ kũ support nĩ ngũheana namba yakwa nĩgetha mũhote gũ support ona korwo nĩ ciana ta ici hote gũcirũgamĩrĩra biacara yakwa ĩrũgame nĩ tondu wĩra ta ũcio tũrutaga ũbataraga mbia aya again niĩ ndĩ wĩra wa ministry nĩ ngoragwo na like an organization thiaga kũrora akũrũ nona akũrũ a kũndũ ta Gĩthũrai nĩ manjũĩ akũrũ a kũndũ ta Mang'u nĩ manjũĩ thiaga kũmona ngamahe kĩrĩa tũkuonete tũkagayana nao tũgakenanĩrĩra nĩ tondũ ũcio nĩ wĩra wa Ngai koguo nĩ tũbataraga mbia mawĩra-inĩ maya ma ministry koguo rĩ ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnjarĩria either ũrenda gũtũteithia financially either ũrenda gũteithia ona ũhoro wa igoti rĩrĩ
ngikorwo wiroya hau wi mundu ungirugama igoti-ini utucirĩrĩre, Ngai wa muoyo ni egukurathima ni tondu ni haritu ihinda riri uguo kuhana, na ni nguheana namba yakwa. Namba yakwa ni 0723 045 636. Njitagwo Elizabeth Wanjiko kana Evangelist Wanjiko wa Icugu. Ngai wa muoyo amurathime. Amen. Muthikiria wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo, iyo niyo part 2 ya rugano rwa Evangelist Shiko, na rugano ruu ni ruraihu muno ngwicirora tutina rurikiriria. Ni ahitukire ruo ruingi, ni ahitukire mathina maingi, na ni muigwa ihoya riria enari ungikorwo wi hau no wende kumukinyira ri. Namba yake ya thimu ni ngumiandika hau, ni ngumipini hau, nigetha ungienda kumukinyira umuhurire thimu, nigetha umenye uria angihota guteithika. Muthenya wa muthi tugukinyia hau, na ndukariganirwo ni gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo kana Eunice Ngogoyo Extra. Iyo ni channel yakwa ya keri. Ungithii kundu ukora maundu maria ndiraririria, ugakora rugano ta ruru, no ngikorwo wi hau ni urenda rugano rwaku rurehota ruru ri, namba yakwa ya thimu ni ngumikira hau, ni ndimikagira maita maingi, ukahurira thimu tukaraniria nigetha tukamenya uria tungihota guteithania. Reke tukinyie hau, muge na kahinda kega. Ngai amurathime muno ni tondu wa guthikiriria na kwirorera. Shalom, shalom, shalom.